No twĩtĩagĩra atĩrĩrĩ, o harĩa nyumĩte bũrũri wakwa nĩke ĩ kana nĩ atĩa, githĩ tiguo? Na nĩ twacirire ũrĩa twacirire, na nĩ ngũcokera ti rĩu, nĩ baadaye, no rĩu nĩ twagĩtana rĩngĩ nĩgetha twĩyũrie na twaranĩrie hamwe kũrĩa tũrorete, kũrĩa tumĩte, ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũngĩenda gwĩkwo. Githĩ tiguo? Na rekei ndĩmwĩre, nĩ nyingĩ cianario, niĩ ngĩkira kanua ngerorera ngaigua ona kũrĩ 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 mothiũ ndĩrona haha makoretwo ndĩmonagĩra na kũu Inooro na Kameme, ũkaigua mũndũ akĩaria nĩ agambire nĩ agambire nĩ agambire, akiuga Mungu ni mkuu. Sawa sawa, tuendelee. No niĩ ndamwĩrire rĩrĩa twacokanĩire, niĩ nĩ ndamwĩrire wa mbere ona ngĩmũcokagĩria ngatho nĩguo ngĩmũria nĩ tũnyitane, kwĩ maũndũ manene tũtigĩtie gwĩka, nĩguo ona tũkĩaragia ũhoro wa kũrĩa tume, nĩguo na tũkĩnyitanĩra hamwe. Na ingĩ arĩa njiguaga makĩaria makĩaria rĩ, makoiga kĩama kĩrĩa twakĩrirwo tũingĩre nĩ gĩathiri. Niĩ rekei ndĩmwĩre, mũndũ wa kwaria ũhoro wa kĩama gũthira ũmũthĩ, ndĩrenda twambe twĩrorere haha ĩ, na nĩ ngwĩta mũndũ ĩ, nĩgetha to inyuĩ tu, niĩ nĩ ndĩrenda bũrũri wa Kenya ũmenye kĩama kĩa Jubilee kũrĩa gĩtũire na ũrĩa gĩkoretwo gĩgĩka. Ĩĩ nĩ tũraiguithania, ĩĩ nĩ tũraiguithania nĩguo tondũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, siasa rĩ no iriũka, no gatagatĩ-inĩ ga siasa gũthurwo na siasa tũrute wĩ nĩguo, tondũ wĩra rĩ, wĩra rĩ nĩguo ũgacenjia maica, nĩguo. Na niĩ tũtanakĩria makĩria, nĩ ngwenda gwĩta mwanake ũmwe ambe oke, nĩguo ambe atũcokie na thutha, atũrehe harĩa tũkinyĩte, na nĩgetha arĩa makoretwo mena nganja, nĩguo atĩ thirikari mathurire gũtirĩ ũndũ wĩkĩte rĩ, ndũĩ nĩ raithi mũno kũrũgama gĩtuo yeah? Na kuga gũtirĩ kĩndũ, tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa wĩ hau rĩ, ũkĩarĩria mũndũ wa kĩeni rĩ, ĩ nĩ tũraiguithania ya mũndũ wa kĩeni ndoĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere Gĩthũngũri. Mũndũ wa Gĩthũngũri rĩ, ũgĩũka hau kũmũhenia rĩ, nĩguo ndoĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere Tharaka, nĩguo mũndũ wa Mĩrũ rĩ, ndoĩ mũrĩmi wa, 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 wa mũcere Mwea ũrĩa arathiĩ na mbere, nĩguo mũrĩmi wa Mwea, mũrĩmi wa mũcere Mwea rĩ, ndoĩ mũndũ ũrĩa wĩ Ramu, nĩguo ũrĩa kũrathiĩ na mbere, githĩ tiguo? No mũgoka haha mũkainĩrwo ndaci, nĩguo ĩĩ, mũkĩragwo ũrĩa mwendetwo. Nĩ tũkamenya. Niĩ we niĩ ndikwaria ũru cia mũndũ, niĩ ndikwenda, nĩguo. No niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ kĩhoto na ma na ma, nĩguo, na nĩgetha mũndũ agĩgathiĩ gũtua ũrĩa egũtua rĩ, nĩguo akorwo atue na ma, no ti mahe, nĩguo nĩguo. Koguo rĩ, tondũ nĩ ngũcoka na ndiuge atĩrĩrĩ, haha rĩ, ateti twĩ na aingĩ, nĩguo arĩa maikarĩire itĩ na arĩa maracaria itĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa na wakwa, o mũndũ nĩ agetana gwake aige ũrĩa kwenda. Eh? Hau nĩ twaiguithania, hau nĩ twaiguithania. Ĩ nĩgetha gũtigakiume mũndũ wĩna nganja akiuge ũyũ ng'ania ndanaheo, ũrĩa ndanaheo, ya Mũtahi ndamwĩtĩkĩria tondũ nĩ kwao, wa kwao nĩ haha, nĩguo. Na tondũ tũkĩrĩ itũra rĩake rĩ, ndamwĩra agĩtwamũkĩre tondũ rĩrĩ, o itũra rĩ mwene, ĩ tiguo? Tondũ ũrĩa ũrĩkuhĩrĩirie rĩ, ena meciria make rĩ, rĩu niĩ ndingĩkĩmũgiria, macio nĩ make. Rĩu ũrĩa wĩciragia ta niĩ ũcio reke oke twambe twĩcirie hamwe. Eh, niĩ ndikwenda niĩ, niĩ ndikwenda maũndũ maingĩ. Ĩ nĩ tũraiguithania, nĩ tũraiguithania. Kwoguo itanacoka kwaria nĩguo, rekei twambe tũheo mbica nĩguo ya kũrĩa tumĩte, ũrĩa tũkĩte, harĩa tũrĩ nĩguo, nĩgetha twĩyũrie kũrĩa tũrenda gũthiĩ. Nĩ twaiguithania? Eh, haha he mwanake wĩtagwo wa kahiũ ndiũ kũrĩa arĩ. Njamba ĩno ona yanora nĩ ya gũkũ. Eh, na mũtikaiganie nĩkuo kĩndũ ndĩmĩheaga niĩ nĩ wĩra ĩrutaga no nĩ ĩrutaga wĩra. Nĩguo ndĩmwĩtĩkĩrie atũtwarithie ndagĩka cigana ũna, njoke njoke. Mũrathimwo, asante. Thank you muno. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable A. Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, all protocol, a protocol ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Protocol ciothe ciroretwo. Andũ aitũ tondũ nĩ ndakĩheo kamweke gaka ngwenda ona tũtanauga ũrĩa twĩkĩte twambe twĩcirie ũrĩa gũtangĩkĩka. Wa mbere ũrĩa ingiuga nĩ atĩ mũndũ angĩigua nĩ arenda gũkorwo arĩ igũrũ wa kĩndũ, if you must be on top of something, be on top of something like this. Don't be on top of cars. Being on top of a car does not mean you're on top of a project. This is what you call being on top of work. And Your Excellency, tondũ nĩ watwĩrire tũthiĩ tũkarute wĩra, na nĩ tũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ watwĩtire haha, haha nĩ mũtumia watũheire karũgano agĩtwĩra tene mũthuri warĩ ho warutaga wĩra kwa Mũhĩndĩ Nairobi, na mũthuri ũcio mũico wa mweri nĩ athiaga stage tondũ nĩ ararora tũbeca tũrĩa athũkũmĩte, angĩhaica matatũ ya gũthiĩ kwao he mwana ũkwaga bithi, agetha mũthuri wa kwao akamũnengera kabaca akamwĩra thiĩ mũciĩ ũtwarĩre nyina wa kahiũ gaka. Agakĩneana kabaca, nyina wa kahiũ agatwarĩrwo nĩ ithe wa kĩmendero. No ithe wa kĩmendero nake athiĩ maita merĩ rĩ, akambĩrĩria kwĩra wa kahiũ, ĩno nĩ kĩratũ gĩkĩ nĩ niĩ ndĩrakũgũrĩire. Na mũtumia ũcio agĩtwĩra tũtikanetĩkĩre ũrĩa ũtũmĩtwo gũtwĩra atĩ nĩwe ũthũkũmĩte, nĩ baba witũ ũthũkũmĩte, na nĩkĩo baba witũ akoragwo Nairobi, nĩgetha tuone atĩrĩ, baba rĩrĩa arĩ Nairobi rĩ, wĩra nĩ ũrĩkũ arutaga. Baba rĩ Nairobi rĩ, ici nĩcio barabara iria twakĩire, na ici nĩ barabara nini mũno. In our region twĩna barabara makĩria ma 100, no ici nĩcio barabara iria the major roads iria ciakĩtwo. Tũngĩrora nginya barabara ĩno ya haha nja ĩno ũguo ya gũka haha ũguo gũka gũkũ tũrĩ thaa ici, barabara ĩno yarĩ nyambũku biũ, na rĩu ithuothe twagerera rami igũrũ. Ũngĩrora ta barabara, Your Excellency, ya kuma Nyahururu gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Marĩrarĩ, na bũrũri ũcio wothe nĩ bũrũri wa andũ aitũ, gũtiarĩ barabara. Tũngĩrora barabara ta icio ũguo cirakwo cia Mau Mau, icio kũu guothe nĩ ithaka cirambũranio tondũ gũtiarĩ na barabara. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa baba atũrutagĩra rĩrĩa arĩ Nairobi. O hĩndĩ rĩmwe nĩ tũkũrora barabara ici rĩmwe tũkeyũria, ĩ tondũ ĩno ya gwitũ nĩ ndĩramĩona rĩ, ũgeciria no kwanyu. Aca, barabara ici rĩ, tũciakĩte guothe, na tũciakĩte cirĩ cia mĩthemba yothe. Your Excellency, hau hena kabarabara kamwe ke Naivasha kagereire kũndũ gwĩtagwo in some slum in Naivasha. Andũ meciragia bara iria ciakagwo no iria ciumĩte taũni-inĩ nene. That is the way it was before. This is how it looks like now. That is how Bondeni looked like in Nakuru. This is how it looks like now. Kũndũ andũ mateciragia atĩ ona nĩ gũbatiĩ gwĩkĩrwo rami in the first place. Your Excellency, tũngĩrora kaunti citũ ciothe, gũtirĩ kaunti ona ĩmwe citũ 10 ĩtakĩtwo barabara nyingĩ cia kũigana. Na rĩmwe andũ nĩ makũria, na nĩkĩ ciagĩte gwakwo ciganaine? Tũngĩrora, for example, Your Excellency, tondũ rĩmwe nĩ wega kũigananagia na kwaragia ũrĩa kũrĩ, Tharaka Nithi, Your Excellency, between independence and 19 and 2013, 50 years, the entire of Tharaka Nithi had only 46 kilometers of road. Right now, Your Excellency, that has grown by 420%. Ũngĩrora kũndũ ta Kĩrĩnyaga, Your Excellency, marĩ na kilomita 150. Ũmũthĩ ũyũ mena kilomita 600. Kũrĩa guothe ũngĩthiĩ, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ gwake barabara thĩinĩ wa area ĩno ũguo itũ ya Mount Kenya. Mũndũ agĩũka gũtwĩra atĩ gũtirĩ wĩra mũrute rĩ, ici bara rĩ, ndũkĩmũrie atĩrĩ, ciokire atĩa? Na tondũ nĩ maramenya nĩ njake rĩ, rĩu marambĩrĩirie kuga atĩ tũtingĩrĩa bara, tũtingĩrĩa. Tũreciria ũhoro wa mama mboga. Tũrenda mũndũ agĩtwĩra ũhoro wa mama mboga ambe akorwo atwĩrĩte mboga ĩyo ũraria ũhoro wayo rĩ, yumĩte kũ? Ĩ nĩgetha ĩgĩtuĩke ĩna mama mboga rĩ, mboga ĩyo ĩna mũrĩmi, mboga ĩyo nĩ ĩtwarĩtwo thoko, mboga ĩyo no mũhaka ĩkorwo ĩkorete thoko. Tiga gũtwĩraga atĩ nĩ ũkahe mwendia mboga mbeca, ndwambĩrĩre na ũrĩa ũhandaga mboga ĩyo. No mwakĩre barabara ta ici nĩgetha aumĩrie mboga ciake. Your Excellency, tũngĩciria for many years ũtanoya thirikari ĩno, Your Excellency, reri ĩno yumĩte Nairobi ĩgoka nginya Nanyukie. Michael, if you could go back, that is okay. Reri ĩno ũguo yatũire nguo mĩaka mĩingĩ, in many areas yatwĩtwo nginya thoko. Ũmũthĩ ũyũ, Your Excellency, maguta marĩa mothe manyuagwo Nanyukie, Nyĩrĩ, Mĩrũ, Embu, ma betũrũ na ndithũrũ marehagwo nĩ reri ĩyo. We are moving 1.3 million liters of fuel every week. Mbere ĩyo rĩ, maguta macio marehagwo na marori. Marori matũrage magũaga bara, na we know the accidents that were happening. But since that railway, we have not had those incidences. Your Excellency, nĩ warorire mũno mũndũ wĩtagwo mũrĩmi ũcio tũrauga wa kũhanda mboga na kũmwakĩra project cia irrigation, na nĩ nyingĩ na nĩ ndĩronania imwe haha. But in the sector of water, Mount Kenya region has probably been the biggest beneficiary. In every of our 10 counties, Your Excellency, we have done more than about 114 projects in total. I have picked a few of them, some of them very transformational, like the Ithanga water. Did we know that until 2005, we didn't have a single manhole, septic manhole in Meru town, until the Meru sewerage project came? Yet Meru was a big town. Tũngĩrora, Your Excellency, in every mbica ĩno rĩ, ona gũtuĩka ti ya Mount Kenya, ĩno mbica nĩ mbura ĩraurire hwaĩ. Gĩkĩ nĩ kĩguũ gĩa kũndũ gwĩtagwo Narok. Kĩguũ gĩkĩ nĩ tũĩ for all the years ũrĩa gĩtũire gĩkaga Naroko. O kwaura gũkambũranio guothe. Rĩu thaa ici gũtirĩ hwaĩ, mbura ĩrĩa ĩraurire Naroko, gũtirĩ nyũmba ona ĩmwe ĩramburirwo nĩ mbura, gũtirĩ ona ĩmwe ĩrakuirwo nĩ kĩguũ, nĩ tondũ kĩguũ rĩ, nĩ kĩronereirio kũrĩa gĩgũthiĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩciragia atĩ mũtaro ta ũyũ rĩ can make a big difference kũrĩ andũ acio a kũu Narok. Ũcio mũtikĩrwo atĩ ti mwake kana ũrĩa ũrakiuga ndũrĩ ho agĩtharire, akĩwĩkĩre mũndũ agĩthiĩ naguo na agĩkue nginya kĩguũ kĩu, tondũ nĩkĩo kĩu na nĩtwakĩona. Your Excellency, in every of our counties, I have picked six of the most transformational water and irrigation projects. I have picked projects in Mwea, in Kirinyaga, like the Mwea irrigation scheme na Thiba Dam, ĩrĩa ĩkũrĩka na yongerere ĩka 10,000 cia mũcere. Thaa ici, Your Excellency, tũrarĩ kũu ta wiki ĩmwe thiru, nĩ tũratũtũmĩte tũkarore wĩra ũcio, na andũ acio nĩ maraugaga ĩno mbura ĩngĩaga kura ke mũcere witũ nĩ ũkũhuka. Ĩ ĩno nyamũ mũrarĩkia rĩ? Tondũ nĩ maramenya yarĩka Kure kana gũtiure mĩaka 3 mena maĩ maiganu ma kũhanda mũcere na mongerere ĩka 10,000. Your Excellency, I'm happy to report that mbura ĩno ĩrambĩrĩirie kura a few weeks ago. We have already started collecting the water in Ziba Dam as we speak. Therefore, the dam is basically ready. Yaihũra andũ mambĩrĩrie kũrĩma nayo. Your Excellency, ũngĩthiĩ kũruta Laikipia kwa na nĩ ona nĩ ndĩ kũgũrũ kũmwe Laikipia kwa Governor Mũrĩithi. This, if you look at the boreholes that we have done, ona nĩ augaga nĩ citeithĩtie mũno mwena-inĩ ũkoniĩ thayũ, tondũ kĩrĩa andũ marũgagĩra kũu mũno nĩ maĩ, na borehole ici kũrĩa cienjirwo cienjirwo nĩgetha andũ aitũ matigithũkanio kana mehererio andũ arĩa maroka gwetha maĩ, makaranga mĩgũnda yao, makoraga mahiũ mao. This has been Governor, ndwena indo damu iria ciakagwo nĩ jeshi tũtianagĩrĩra mũno, damu iria cirakwo Laikipia na jeshi, iria ciretwo tũraciĩta the household dams and the community water pans, tondũ icio nĩcio cirateithia andũ arĩa makoragwo marĩ pastoralists, our brothers from the north, arĩa makoragwo magĩthiũrũrũka na mahiũ mao. Your Excellency, tũngĩthiĩ Embu, there is a very big water project ĩtagwo Kagari Gaturi Irrigation Project. And we know, Your Excellency, especially on this one, how passionate you are about it. At one point, we were even wondering, kembunene andũ a Embu, because you are so pushing on that particular irrigation project. If you go to Tharaka Nithi, Your Excellency, Chuka has not had piped water before independence. Now, Chuka is a very interesting town. Chuka has tarmac in town. Chuka has a university in the town. Chuka has piped water in town. A town that hitherto was considered as an outpost, ya Meru. But this is what we have done. Look at the Tharaka Nithi water cluster that we did in 2018, taking water to 13,000 homes, drinking water. Nĩgetha andũ acio makahingũrĩra maĩ handũ ha gũthiĩ gũtaha maĩ rũĩ. Ĩyo nĩyo tweta transformation. Your Excellency, tũngĩthiĩ Nyandarũa, tũthiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Leshau, you will find a water project there. You go to Murang'a, you will find towards Kilimambogo kũrĩa kũmũ mũno gwĩtagwo Ithanga, nĩ ũgũkora water project ciĩ kũu. Every place in our region, there is no place tũtatambĩtie maĩ na kũrĩa gũtigaru no kũrathiĩ na mbere, because we have almost about 30 projects cirathiĩ na mbere na tũkũrĩkia, Your Excellency, ũtaumĩte wabici. Your Excellency, wĩra ũrĩa ũrutĩte na ũrigitani na health ya andũ aitũ nĩ mũnene. Nĩ ma nĩ gũtuĩkaga health is a devolved function, no ici nĩ thibitarĩ wakĩte gwitũ citarĩ kuo. Today, the second biggest hospital in this country, but the most advanced scientifically, ĩ gwitũ Kenyatta University Hospital, ĩrathondeka cancer na njĩra ũtangĩona kũndũ kũngĩ bũrũri-inĩ ũyũ. So far they treated about 400 patients pe andũ arũ acio mangĩrathire India. Tũngĩtũraga tũharambĩ twa gũtwara andũ India, rĩu ona twathiĩ harambĩ nĩ akũrĩha tigiti wa gũtwara mũndũ Kiambu nĩ ũguo. Ona to mũhaka tũthiĩ harambĩ, tondũ ona nini onakorwo ndikĩrĩ kĩrĩa mũno, no ndĩhĩre mũndũ tigiti athiĩ Nairobi agathondekwo, no ndingĩhota kũrĩhĩra mũndũ athiĩ India. But why are we able to do it? Because of what we have at the Kenyatta University Hospital, the most advanced. He macini ĩrĩkũ? Reke ndĩmwĩre, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ andũ mangĩmenya ĩ, na ndiũĩ cyclotron CS mũtahi ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ. The cyclotron machine, the nuclear machine ĩrĩa tũrĩ nayo KU for treating cancer, is only one of two in Africa. We have one in KU, we have another one in Egypt. The two that we have in South Africa have technology that is more than 10 years old. They are called IMIC, I think, ones. We are on IMIC 4. We have the most advanced in sub-Sahara Africa. Nĩkĩo andũ rĩu marambĩrĩria kuma Uganda na kuma Tanzania nĩgetha moke mathondekerwo Kenyatta University Hospital nĩ ũndũ wa cancer. Na nĩkĩ? Because cancer has been a big burden, even especially in our region here in Mount Kenya. Your Excellency, tũngĩrora Kĩndũ gwĩtagwo oxygen. We have two oxygen plants in our region, which we didn't have before. One in Nyeri, one in Kiambu. Before that, the only other place that had oxygen was in Nairobi. Twathiĩ mwena-inĩ wa gũtambia thitima, Your Excellency, ũkĩingĩra wabici in 2013, haha nja hetagwo Kĩamariga, haha outside State Lodge, and we have had many presidents coming to this State Lodge, matioĩ thitima nĩkĩ. Monagĩra thitima cia State Lodge, mona kũrĩa kũ kwĩna thitima, kũu nĩkuo State Lodge. Rĩu ũmũthĩ ũngĩthiĩ Kĩamariga ũgerie kuonania harĩa State Lodge ĩrĩ, ndũngĩona nĩ ũndũ wa thitima iria cirĩ between Kĩamariga na State Lodge, places andũ matangĩeciririe no gũkorwo na thitima. 2.5 million people, andũ 2.5 milioni, over the last mĩaka 9 nĩ mekĩrĩirwo thitima in our region. Rĩmwe maũndũ maya, rĩmwe, Your Excellency, ona nĩ tũkoragwo nĩ kuga mũno arĩa tũĩ, tondũ andũ angĩ nĩ makũria karĩ o kwanyu, no nĩguo kũrĩ nĩ andũ 2.5 milioni mekĩrĩirwo thitima gwitũ at a cost of 45 billion shillings in less than 9 years. Na nĩ ngwenda twathiathia na hau mbere tuone until 2013 twahanaga atĩa. Your Excellency, tũngĩrora mwena-inĩ wa thoko, thoko iria wakĩte in our region, wakĩte thoko hakuhĩ 19. Gũtirĩ kaunti ona ĩmwe ĩtakĩtwo thoko. Andũ makĩambĩrĩria kuga ũhoro wa mama mboga, matiambe matuonie thoko kũrĩa mama mboga ũcio arĩkoragwo. No rĩu marenda kuonania mama mboga arĩ barabara-inĩ, atĩ ũkarũgama ngari igũrũ, ũkera mũndũ, "Rehe mĩtungo ĩyo ngũre." Weheria ngari ĩyo rĩ, mũndũ ũcio ũrenda ambe agũre ngari endagĩrie mĩtungo igũrũ ĩ, kana ũrenda akenda na mĩtungo ĩyo? Tũtangĩmwakĩra thoko ya kwendagia mĩtungo ĩyo. Ĩ ici thoko iria cietwakĩirwo, tũkĩrwo atĩ nũ ũrehaga kabaca rĩ, ĩ gaka karĩa tũrehagĩrwo nĩ baba witũ. Your Excellency, tũngĩaria ũhoro wa gũteithĩrĩria yuthi mwena-inĩ ũkoniĩ innovation, mwanake ũyũ, Your Excellency rĩ, etagwo Mũthũngũ. Mũthũngũ rĩ, akoragwo haha Kĩangwaci, nĩ harĩ Constituency Industrial Center, one of the 36 that you have built in our region. Athondekaga USB cables, and he is the only person who manufactures USB cables in this country. Every other USB cable ya gũchanji thimũ wĩnayo we yumĩte China. Mũndũ ũrĩa tu no anganie na Your Excellency, tondũ we nĩ njũĩ yaku ikorwo nĩ ya Kĩangwacĩ na yakwa, ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũthagĩra cia gũkũ. Na mwanake ũyũ, Your Excellency, ona nĩ ngũmwĩrĩtie oke, nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ. Mũthũngũ, ũka rũgama haha ũguo. Nĩ mwanake mũnini wĩna mĩaka 70, 27. Na Your Excellency, ona mũthũngũ nĩ arehe USB cable ingĩ hau ũguo, nĩgetha thiĩ hau ũguo mũthũngũ, nĩgetha ũkĩonie mũnene. This is made in Kenya by one of our own, a young boy who has decided ndagũkorwo ũrĩ ũmwe wa gũthiĩ kuga atĩ niĩ nĩ ndĩrenda wĩra, niĩ ndĩ hasara. Athiĩte akahingũra kĩganda gĩake na andĩkĩte anake angĩ na airĩtu angĩ 9. Mwanake wa mĩaka 25 na agathondeka kĩndũ gĩtarĩ gĩathondekerwo bũrũri ũyũ. What more could we do if we had the togetherness that His Excellency is talking about? Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, mũthũngũ akĩambĩrĩria kĩganda kĩu gĩake rĩ, he has taken a loan from Youth Fund. Oire rũni rwa mbere rwa ciringi 80,000, 80,000. Rũni rũrĩa aroire rwa mũico rwa kũ-import macini ĩrĩho ya kũ recycle plastic, aroire rũni rwa 1.4 million from the same Youth Fund. And that is the story of 600,000 other beneficiaries that under 1,300 SME groups that have benefited from those funds. Your Excellency, I think the most selfish thing that we have achieved is in area of higher education. In 9 years, these are the number of universities that you have opened in our region. Chuka University, Laikipia University, Murang'a University, Karatina University, Embu University, Meru, Kirinyaga University, Nyandarua Polytechnic, and another 44 technical training institutes, nigetha andũ ta mũthũngũ marenda gũthiĩ gũthondeka nyamũ icio ciao. Makona handũ mangĩamba gũthomera maũndũ macio. Your Excellency, we are grateful, we are very grateful nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ. Your Excellency, before independence, kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩnene mũno gĩtũkoniĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo tĩri. Na maithe maitũ nĩ marũire wĩyathi, na makĩrũĩra wĩyathi marũagĩra tĩri. Na Your Excellency, tĩri nĩ twakĩwonire, no tondũ mũthũngũ nĩ augire nĩgetha ũkorwo na tĩri no mũhaka ũkorwo wĩna karatathi getagwo title rĩ, na tũtiarĩ na title icio rĩ, twarĩ na thĩna mũnene mũno. Nĩ kũrĩ andũ matũire kũrĩa gwĩtagwo icagi-inĩ, colonial villages, na Your Excellency, andũ acio othe nĩ ũmarutĩte na ũkamahe title deeds cia iwanja icio menacio, atĩ mũndũ nĩ akomaga akiugaga, "Haha nĩ hakwa and you cannot tunya me." To ũrĩa Kenyatta augire Lancaster, ithi ici ithaka nĩ citũ and you cannot tunya us. Mũndũ ũyũ wamũhe gataito kau akomagira pilo-inĩ tondũ nĩ aramenya ndangĩtunywo. Na gataito kau kamũteithagia nakĩ? Gataito kau nĩ ahotaga gũthiĩ agatwara sako, akauga, "Nyitĩrĩrai karatathi gaka, muhe tũbeca tũnini nyambe nyongerere kahũa gaka gakwa. Nyitĩrĩrai gataito gaka, muhe tũbeca tũnini, hena mũri igĩrĩ ndĩronire ngũre, nĩ ngũmũrĩha." Na akarĩha. No mbere ĩyo maiguaga tu nĩ kũrĩ kĩndũ gwĩtagwo title. Na title icio, Your Excellency, ke nĩ heane title, nĩ heane. We have done 1.7 million titles in our region in 9 years. 1.7 million, andũ matarĩ title. Na harĩ tũtiarie ũhoro wa title ya mũndũ atĩ ũragũra mũgũnda thaa ici agatransferwo title nĩ ũrĩa aramwenderia. Aca, ici tũrauga andũ makoretwo na mĩgũnda mĩaka yothe, no mũndũ ũcio ndarĩ akorwo na title. Icio title iria ciheanĩtwo, na mũngĩrora, ciheanĩtwo across the entire region, the entire region. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ kũheane title. Your Excellency, actually rĩrĩa rĩtwo gũka haha ũguo kwaria, please mere, tondũ nĩ aingĩ matarathiĩ kũgĩra title registry, macigĩre, tondũ matiũĩ gwagĩkinya mweri wa 9 ũrĩa title icio igathiĩ. Macigĩre, mũndũ aikare yake mũhuko, no nĩ ndute na nĩ heane, mathiĩ macigĩre. Your Excellency, hingo ciothe ona ũrĩa warora gũkũ ũguo, ũrĩa wona andũ mokĩte, ti kũndũ kũingĩ tũrarĩ nakuo ũngĩhota gwĩta andũ 3,000 no marĩrie comfortably. Ti gũtirĩ kũndũ anake aitũ na yuthi citũ cingĩrathire kwĩnogora handũ ha gũthiĩ kwĩnogora na njĩra iria ingĩ tũĩ. Ũrathire ũrauga andũ aya nĩ makĩrwo iharo, nĩgetha wa mbere tũkoragwo na handũ ha gũcemania ithuĩ tũgacira. Wa kerĩ, nĩgetha anake aitũ monage handũ ha kwĩnogora. Na most importantly, tũkoragwo na kĩndũ hingo ciothe tũngĩkwĩra tuge atĩ gĩkĩ nĩ gitũ. Your Excellency, this stadium called Wang'uru Stadium is the biggest stadium in Mount Kenya region. Nĩ ndirikanaga stadium ĩyo ĩgĩakwo, tondũ yakagwo tũgĩeterera gũthiĩ Mashujaa, nĩ twathiaga hau rĩmwe kũrora na stadium ĩyo na PS Kibicho na tũgathiĩ na PS Kĩharangwa. Hĩndĩ ĩyo twathiaga tũkauga dais ĩno rĩ nĩ yongererwo mita 5, tondũ mũnene nĩ agoka gũkũ. Rĩtwa rĩaku twarĩrĩrĩire mũnene, tũugire mũnene ndangĩkĩra kadais kanini. Ĩ dais ĩno nĩ ĩthondekwo nene. This dais as it is can seat more people than